Akenya angĩ 31 mena virus iria irarehe mũrimũ wa COVID-19 na rĩu ithabu rĩa gũtamba gwa virus ici gũkũ bũrũri-inĩ rĩrũgamĩire harĩ andũ 1,192. No ngirabu ya kiumia gĩkĩ nĩyo ĩcorete mbica ya ũrĩa virus ici itambĩte na ona gũtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩroiga atĩ bũrũri waya gũkorwo werekeire gatũrũ-inĩ ka ngirabu ĩno rĩrĩa arwaru erũ 200 magakorwo makĩanĩrĩrwo o mũthenya, President Uhuru Kenyatta aroiga atĩ ihinda rĩa kũhingũrĩra bũrũri rĩaya gũkorwo rĩrĩ rĩkinyu. Hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya musiende biasharani zenu, musiende makazi, musiende namna hiyo. Hatuwezi kuendelea na lockdown, hatuwezi kuendelea maisha na curfew. Kafyu ya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ na kũrũgamio gwa thabarĩ cia kuma na kũingĩra kaũntĩ-inĩ ithano na matũra merĩ arĩ mamwe ma mawatho marĩa manyitithanĩtio na kũhagũka gwa ũtonga wa bũrũri, biacara nyingĩ na macũngĩrĩro andũ makĩria ma 30,000 magate mawĩra mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte president oige atĩ nĩ ihinda rĩa gũcaria njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Na wakati wa kufungua jukumu sasa itarudi kwako, itarudi kwangu kibinafsi kuhakikisha ya kwamba umejilinda, umelinda wale unapenda na unalinda wale mnafanya kazi pamoja na wao. Gĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya thirikari nĩ gwĩtĩkĩria thukuru ihingũrwo na gĩthomo gĩcokererie o ta mũtugo. Maabithaa ministry ya gĩthomo, commission ya motungata ma ũrutani, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia aciari na arutani makoretwo magĩcemania na merĩgĩrĩirwo gũtemania mendekithia mao ma ũrĩa ũgitĩri wa arutwo, arutani na maabithaa othe arĩa marutaga wĩra cukuru-inĩ ũkũgacĩrithio na njĩra ĩkwehereria aciari guoya. Oho, mĩcemanio ĩno no ĩrĩgĩrĩirwo gũtarĩrio ũrĩa ihinda rĩrĩa arutwo matakoretwo magĩthiĩ thukuru rĩkũihũrio na ũrĩa karenda ya thukuru ĩgũcenjia ũndũ ĩkũiganĩra igeranio ciothe cia mwaka ũyũ. Hii ugonjwa ukianza kuenea, Wakenya lazima mujue ya kwamba itaenea, kwa sababu sisi wenyewe, mimi Uhuru, Matiang'i, wewe na ule mwingine, hatujatimiza yale masharti ambayo tumepatiwa. Lakini tukiyatimiza, wenzangu, tutapona. Tukiyatimiza, wenzangu, we shall overcome, tutashinda. Mimi sina shaka na hiyo. Thirikari nyingĩ iria cihingũrĩire mabũrũri macio citacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa ngirabu ya gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kũgũa, na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ marona ta President Uhuru Kenyatta ena gĩbarũa kĩritũ mbere yake gĩa kũiganania ũtonga wa bũrũri na kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ akĩhingũrĩra bũrũri o rĩrĩ ngirabu ya Kenya ya mũrimũ wa COVID-19 yerekeire gacũmbĩrĩ-inĩ kayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.